Nĩ thoko-inĩ ya Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kũrĩa gĩkundi kĩa mũingĩ mwena ũyũ kĩnyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya kũngania thaĩri cia kũhagũra mũmbunge wao Eric Wamũmbi. Aikari aya maugĩte ũhũthĩri mũru wa wabici, kwaga gũthikĩrĩria uge wa aikari arĩa mamũthurire na wanangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ o hamwe na kwagĩra mũingĩ wa Mathĩra gĩtĩo hamwe na itũmi ingĩ. Nĩ tuonete kuma hĩndĩ ĩrĩa Wamũmbi aingĩrire wabici-inĩ gũtirĩ ũndũ akoretwo agĩtwĩkĩra. Nĩ akoretwo agĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa ithuĩ aikia a kura arĩa twamũheire wĩra atwĩkĩre. Twamwĩra ũrĩa twamwĩra athiĩ ageke tiguo ekaga. Wamũmbi gũtirĩ wĩra arutĩte ona hanini ona atĩa kana atĩa gũtirĩ wĩra arutĩte ona hanini na nĩkĩo tũkuire kinya ibandĩ citũ nĩgetha tũmũhagũre ambe ainũke ũguo ũguo ekĩrire raiti kũhagũra Rigathi wa Gachagua ũguo noguo tũgwĩkĩra raiti ya kũmũhagũra. Maugĩte itemi rĩake harĩ kũhamũrithia na kũhagũra Rigathi Gachagua ũrĩa wamũnyitire guoko na kũmwandĩkithia kũrĩ mũingĩ wa Mathĩra nĩ kĩonereria kĩega ndarĩ na ũteithio arĩkorwo naguo kũrĩ o. Arĩ wa kũmũcinĩra tũkauga o ũguo Rigathi arathiĩ tondũ ngoro citũ ciĩna ruo rĩ, ũguo nĩguo arĩthiĩ. Na tũtirenda kũmũigua tondũ nĩ ahagũrire Rigathi ũguo ahagũrire Rigathi nake athiĩ Mũrang'a akahike kuo na gũkũ ndakagerie gũkinya. Kũringana na watho gũbataranĩkaga thaĩri gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa aikia a kura na ndereti ya kũhagũra mũmbunge ndĩngĩambĩrĩria mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte kana mĩhang'o ĩno ĩtabanio nĩ mũndũ wethaga gĩturwa kĩu. Na nĩkuo gũkũ twacagũranĩire rĩu tũke hĩndĩ ĩno ya Christmas tuoe irore cia andũ nigetha commission ĩkĩhĩtithio kwa kwĩhĩtithio mweri wa kerĩ mwaka twerekeire kana mweri wa gatatũ mũndũ ũgakorwo arĩ wa mbere kũinũkio nĩ MP wa Mũmbi tondũ marambĩrĩria kũinũkia Rigathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.